Bwana sifiwe. Andu akama hamuri okua. Mwekua. Njitagwo James Karanja wa Kabera. Nini MCA wa wodi ya Kamauha. Na no ngwenda gugicokia ngatho ni undu wa andu Kamauha kuhe giti kana kuhe kura. Gavana nitucoketie ngatho muno. Wa mbere ni waheire giti kia andu a biashara, andu a jua kari, no horo wa iria, maembe, indo icio ciothe ni ututwarithitie wega, ona kinya andu a Kamauha ni makenete ni uhoro ucio. Ni wega turenda uthie na mbere no tuteithiririe uhoro-ini ucio. Ni tugucokia ngatho ni mbacarĩ, nyota zetu icio ingĩ ici cia ciana cia ndĩ irathire university. Ni tucoketie ngatho muno na ni turacokia ngatho. Awa Betty esawa ni gucokia ngatho ni gucokia ngatho tondu ni uratuheire matangi Kamauha na no ngwetereire tuthie turutite wira tondu wira ni kurutwo andu mathurirwo atandatu ni nie kanini muno kwoguo tuteithanie na Ngai aturathime. Na thari ni turathoma wega gavana ni uratuheire irathi na riu ni uranyongereire ingi na ni tukurikiriria mwaka ungi. Ngai amurathime na mweke wega. Kang'ata esawa onake ni wira mwega na turutira. Ngai amurathime na mweke wega. Shakiria itaheanite ta ithatu kana inya cia nyota zetu ndina cio haha aikohe mundu gukite na ndarahurire thimo ni nguneana icio. Ngai amurathime na mweke wega. Thank you. Kabera Ngai ni mwega na indi ciothe. Ije to John Kamauha munyua ni MC wa Gaicajiro na njokerie gavana witu ngatho muno kuria Gaicajiro ya Kianda kurugitwo manju na karugia ni handu ndurai muno koguo turirikanwo muno ohoro cio wa muhia na mwere ni kindu kiega ni program njega na ni kunyitirira andu acio akwa muno na ni gucokia ngatho koguo twi hamwe muno andu Gaicajiro haria muri ndi haha ni undu wanyu ndi murainywe ni nyui tonga ciakwa na gutura ndimunyitirire na inyu munyitirire. Asanteni sana. Ngai wa mwamurathi. Mheshimiwa Wawangu. Ngai ni mwega na igo ciothe. Gavana witu ni thengio ni occasion ino aria othe mokite ni MCA wa kuria Wangu njitagwo Mama Kang'ata na ndirakena ni uhoro uyu umuthi na program ino turathunduria undu uria ingienda kwaririria uhoro wa Wangu kuria gwitu tondu ni kwanyu gavana kwina thero nyingi muno. Ndathiite muthenya ungi cinjitage Mama Kang'ata kamura githeka akirema kwoguo ni ngwenda tutue thero pest nigetha tuhote kumeingata githe tiguo nigetha na ithe tuhote gwika atia kurima. Asanteni sana. Mheshimiwa Gathe wa Njeri. Our governor na women rep na atongoria acio angi Ngai na andu itwa Murang'a Ngai ni mwega na hindi ciothe tugitheni uguo arimi itwa Murang'a uguo andu agaturi mwikuo gaturi iku mwego kwa andu akiharu uguo ithuĩ gavana turacokia ngatho muno na njĩra nene muno makiria ni undu wa program ino ya kuhanda muhia. Na gavana kindu kiria ingikwira ni ati ndukamake ringi no ugene wasi tondu muhia wona to uhanda urendio ku aturendio ku ati kwa njohi gavana maruga muhia urendio kwa njohi. Ithuĩ tutiri na thina, ithuĩ twina thina wa kurima kweli kwa kwendia ti mundu kwenda kuhuthira huthire. Ithuĩ gavana no enda turime ciembu aiko ni ikurehe mbeca no turi turenda kuona kindu muhuko tugocokeria ngatho muno kuria gwitu gaturi gavana. Kindu kiria gikuraga muno ni indo iria ciumagiriria riua tondu ni kumaga muno koguo ithuĩ muhia twina andu 119 meguteithika na program ino koguo nikio ndirakena nyonete uria gavana erutĩire hamwe na ithuĩ arimi ona maembe twikite wega biũ na njui tukuongerera to twikio. Ithuĩ tungiona mai tuone kindu gia kurima tuone thoko no tuhoe kweli itho twirime na tuone irio ko gavana tukenete ginya program ino ya basari andu itu ni makenete othe anyota zetu na acio angi tukire tugisupport na njui kwa hinya wa Ngai ne ukwe hinya muno makiria uthi na mbere gutwikira wega. Hurrai gavana karuhi kega ni gutunyita muno ta Murang'a County. Asanteni. Thank you Mheshimiwa Gathe wa Njeri. Mheshimiwa Hilary. Thank you governor, woman rep na aria angi othe turi nao atongoria. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Njitagwo Hilary muigai wa mucoki kuma kuria Isagaki na ni thengio gavana no turaheana nyota zetu cekicie kuria ofisi
na nĩ moete matigarĩte anini mũno, na nĩ wega ningĩ nĩ ũndũ wa gacũrũ, ciana no ciranyua gacũrũ, na njuge nĩ ũndũ wa ũrĩmi ũcio ũrathiĩ na mbere, nĩ wega kũgweta icagaki nĩkuo tũkoragwo na kĩanda gĩtagwo kĩa maica ma thĩ, na nĩkuo tũngiuga nĩyo food basket ya gũkũ Murang'a, na njuge o ũguo tũrathiĩ na mbere tũgĩbangaga ũhoro wa ũrĩmi, gavana nĩ tũkũnyitĩrĩra na nĩgetha andũ aitũ mateithĩke. Thank you majority. Mheshimiwa Gladys. Thank you so much, our able governor and our women rep Petia Sawa Jetao Gladys. Gaine mwega na ende ciothe Jetao Gladys wa boy nie denominated MCA na nie hende ria kurario horo wa mite hau niho njukaga muno na ngakenerera horo ucio tondu ndirenda kunyitirira agenda ya governor witu ya agriculture through uhandi wa mite, especially mite rira tuhe matunda nĩ tondũ mĩtĩ ĩyo nĩ tũĩ nĩ gũtũhe mbeca na nĩ kũhota ku promote economy ya gũkũ gwitũ Murang'a. Mũrathimwo. Mheshimiwa Mose. Ya okay, asante sana majority leader, governor, CC arĩa megũkũ, aheshimiwa othe na andũ othe Murang'a. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Harĩtwa nĩ Moses Mũciri, MCA wa ward ya Mũgũrũ kũrĩa Kangema kwa Mĩcuki. Governor muthenya wa mũthĩ nĩ ngatho nyingĩ nĩ gwĩtĩkĩra guka kũnyitĩrĩra arĩmi aitũ na kũnyitĩrĩra ciana citũ nĩgetha ithome. Ũrĩa ingĩenda gũkũria Your Excellency the Governor, ceki tũraheana cia arutwo arĩa marathi kũrĩa university, he arutwo ogĩ mararĩ day schools no metwo university, marona handũ ha gũthiĩ university mathiĩ technical colleges, teachers college kana mathiĩ KMTC tondũ marahĩtũkĩte wega, mararĩ day schools na magetwo university. No nyende gũkũ request Your Excellency the Governor, onao tũkĩhe marathi university onao tũma consider. Asanteni sana, Ngai wa moyo mũrathime na mwĩke wega. Thank you very much. Area MCA Mheshimiwa Mashigo. Nĩ wega mũno, our leader of majority, our governor na inyuothe mwĩ gũkũ mũthenya wa mũthĩ mũrĩega. Marĩtwa nĩ iguo moigua ndetwo, njĩtagwo Charles Mashigo Karina na nĩ niĩ MCA wa gũthurwo nĩ andũ a gũkũ taũni. Andũ a taũni mwĩ gũkũ, ngeithiai ũguo nyone. Asanteni sana. Ngwĩciria governor niĩ wakwa no gũcokeria ngatho mũno makĩria, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tuonete ũtongoria waku kahinda kau ka mwaka ũcio ũmwe wathira wa thirikari, tondũ nĩ ũkoretwo kĩaranĩria na ithuĩ na kwaranĩria nginya na mũingĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa programu iria ciothe wambagĩrĩra thĩinĩ wa kaunti itũ ya Murang'a, nĩ wĩtaga ũgatwĩta ithuothe MCAs na ũgathi kũrĩa wananchi ũkamoria na ũhoro ũcio ũgatuĩka wa gũkinyanĩra. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũguo na no twende governor ũkinyĩre hau program ciothe iria ũrambĩrĩria ũkambaga gũtwĩra. Tũkenete ta andũ a gũkũ taũni nĩ ũrĩa ũtũrorete mwena-inĩ wĩgiĩ rami, nĩ tũkenete ũrĩa ũrorete ũhoro wa ECDs, nĩ tũkenete ũrĩa ũrorete ciana citũ nĩ ũhoro wa ũcũrũ, na nĩ tũkenete mũno mũno makĩria nĩ ũrĩa ũrorete ũhoro wa kang'ata kĩa na level 5 itũ. Nĩ wega governor, tũratũra na thĩna mũnene mũno gũkũ level 5, no rĩu no amĩkire sure atĩ oxygen kĩrĩa kĩrarĩ kĩndũ kĩmwe kĩratũthĩnagia gũkũ thibitarĩ ĩno level 5, rĩu oxygen nĩ tũrathondekerwo gũkũ. Ongo nĩ blood bank, twĩna bengi itũ ya thakame, ti ta tene ũrĩa tũrathiaga atĩ mũrwaru arwara hana ĩno nĩyo ya referral hospital agatuĩka aragĩrwo thakame Embu kana Thika. Ũguo governor tũragũcokeria ngatho na mũno mũno nginya ona ũrĩa ũrarorire ũhoro wa casualty itũ. Tũrakena nĩ ũndũ wa project ĩyo wĩnayo harĩa thibitarĩ ya gũthondeka casualty itũ, tondũ nĩ mũĩ ĩno arĩ referral hospital itũ nĩ tũrarĩaga thĩna mũno mũno hau kabere, atĩ hangĩgĩa kamũtino kanini andũ matingĩhota gũtungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo ũratũthondekera casualty. Na ũhoro wa kũ-decongest thibitarĩ ĩrĩa itũ nĩ tũrakena tondũ nĩ ũratũthondekera wodi ta ngoroba 3, na nĩ tũrakena atĩ wodi icio ciarĩka andũ nĩ megũcoka gũtiga gũkoma marĩ erĩ thĩinĩ wa wodi citũ. Nĩ wega mũno governor, nĩ tũĩ maũndũ maingĩ marĩa twĩrĩte nĩ ũrathiĩ ũkĩhingagia, na tũgũkũhoera Ngai ũthiĩ na wendo ũcio wa kũnyitanĩra na ma MCA,
tũrae na thirikari ĩngĩ mĩaka 10 ĩratũraga yugaga maũndũ tũraiguaga maũndũ redio-inĩ no nĩ wega tondũ nĩ ũrakinyĩra mwananchi mũkaranĩria tau gũkũ he hĩndĩ tweragwo atĩ tũrathiaga ũkaigua atĩ ona tũragio na kũu atĩ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ng'ombe no ũndũ ũcio nĩ tũrakena tondũ wĩ ũratwarithia ũndũ wothe ũrĩa wagweta nĩ ũratuĩka wa gwĩtĩkĩra na ũgacoka ũkaũrehe thĩinĩ wa mbunge ũkankwo harĩa watho-inĩ na ũndũ wothe wĩkwankwo thĩinĩ wa law nĩ kuonania ũndũ ũcio na thirikari ĩngĩ ĩngĩũka ũndũ ũcio ndũngĩera na ũndũ ũcio nĩ wa gũtũra ndikwenda kwaria mũno tondũ ũkĩrĩ haha nĩ ũkwaria handũ-inĩ haku ma maũndũ maku mothe marĩa tũratwarana na nĩ thengiũ mũno your excellency asante Thank you mheshimiwa ngwenda gwĩka introduction ya MCAs aya maraingĩra ona matekwaria harakisheni tafadhali aya nĩo gwĩka introduction kujeni tu mũgoko haha ũguo o rĩtwa na wodi tafadhali o rĩtwa na wodi nĩ ũndũ wa time o hau ũguo wĩgwete rĩtwa na wodi Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe marĩtwa makwa nĩ Marũbũ Anthony kana Tony Manucho njambere ya nduthi ya nominatirwo gũkũ assembly ya Murang'a na nĩ tũgũcokia ngatho your excellency nĩ ũndũ wa gũtũrehera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ thengiũ mũno thank you mheshimiwa Mark Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe njĩtagwo Gĩcerwa Wainaina nominated MCA gũkũ bunge ya Murang'a thank you Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hamarĩtwa njĩtagwo Rũirũ na nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai o hamwe na andũ a Mbiri niĩ nĩ ndĩramatungatĩra ta MCA wa wodi ya Mbiri ĩno tũrigainie haha Ngai wa muoya mũrathime na mũkorwo na mũthenya mwega Mheshimiwa Karo Thank you mũno marĩtwa nĩ MCA Karo kuma Kĩgumo ngatho nyingĩ ũndũ wa thirikari ĩno tũrĩ nĩ ũndũ wa gũsupport gĩthomo ũndũ wa Kĩgumo nĩ ndĩmwendete nĩ njũĩ tũrĩ aingĩ mũno wodi yakwa nĩwe tongoretie ciana iria nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũguo ndĩna mwĩtĩo mũno na njokie ngatho kũrĩ ciana citũ mũthi na mbere na kũnyitĩrĩra ciana nĩgetha ithome nĩ ũndũ wa rũciũ rwega Ngai amũrathime nĩ niĩ Chair wa Ngirigaca na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa support ĩrĩa nene gavana ũthiĩte ũkamatha nĩgetha tũteithie andũ acio marĩ kũndũ kũrĩa kũmũ nĩ gũkorwo nĩ makoretwo marĩ na kwenda kũruta ũhoro wa ũrĩmi no makaga kĩndũ kĩrĩa mangĩrĩma ndĩho nĩ ũndũ wa gũsupport ũndũ ũcio wa Ngirigaca thĩinĩ wa county na nĩ tũkũnyitĩrĩra arĩmi aitũ nĩgetha mũgĩe na kanyamũ mũhuko ona gĩthomo ta gĩkĩ mũkahota kũnyitĩrĩra ciana cianyu Ngai amũrathime amwende na mwĩke wega thank you Deputy Speaker njĩtagwo Gacũi wa Mũngai thuragĩrwo wodi ya Kĩhumbu-inĩ kũrĩa Gatanga na nĩ wega kuga rĩrĩ rĩakwa rĩa gatatũ rĩa gũthurwo ndambĩrĩirie ndĩ kanjũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gavana kanjũ ya gũkũ na njuge ithuĩ nĩ tũraunga gavana witũ mũkono mĩaka ĩno 5 na ĩyo ĩngĩ 5 ithuĩ ta mbunge watho ũrĩa arehe nĩ tũroiga wothe no kinya tũkahĩtũkia twamba kũkagua na tũkaiguithanĩria Ngai amũrathime gavana nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩciria ũhoro wa ũrĩmi na gĩthomo na policy iria ciothe cia njĩra wona cioka no tũkũhĩtũkĩria Ngai amũrathime Thank you Mheshimiwa Deputy Speaker Your Excellency the Governor timu ĩno ya MCAs ĩyo yothe yaria MCA aya nĩ andũ mararuta wĩra na njĩra njega mũno na no wega njĩre mũingĩ wa Murang'a nĩ mwathurire MCAs ega mũno na wĩra ũmwe wa MCAs nĩ wa oversight na wĩra wa oversight maraũruta na njĩra nene mũno tondũ policy yothe yoka thĩinĩ wa bunge regulation yothe yoka thĩinĩ wa bunge watho wothe woka thĩinĩ wa bunge nĩ maũroraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makaũthũrima na harĩa marenda gũcokerio kĩũria magacokerio na magatigĩrĩra kĩũria kĩu nĩ gĩacokio na watho gathondekwo na njĩra njega mũno koguo nĩ maramũrũgamĩrĩra na njĩra njega mũno Your Excellency the Governor nĩ tũrakena tondũ nĩ ũrarutire statement yaku igũrũ rĩgiĩ maĩ ma mwena wa Murang'a South marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ Mũswasco na ithuĩ ta MCAs a mwena ũcio wa Kandara wa Kĩgumo na Maragwa nĩ tũronire nĩ wega twandĩkĩre kambuni ya Mũswasco na tũmere mambe marũgamie kũ-implement tariff ĩyo ĩheanĩtwo ya maĩ nginya gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo proper public participation tũramoria nĩ wega mathiĩ kũrĩ mũingĩ mathiĩ kwĩ mũingĩ na ihenya ũrĩa kwahoteka mambe mathiĩ moe mawoni kũrĩ andũ na nĩguo ongorwo watho ũcio kana mbeca icio nĩ ikuongererwo andũ makorwo maiguithanĩtie koguo request itũ kwĩ Mũswasco nĩ mambe mathiĩ kũrĩ mũingĩ na ihenya mũno ũrĩa kwahoteka mathiĩ mambe moe mawoni ma mũingĩ hau nĩ hega
hau hange governor thengio nĩ ũndũ wa program ĩno ya gĩthomo na nĩ ũramĩtwarithia na njĩra njega mũno na maũndũ marĩa watwĩrĩire rĩrĩa wekaga campaign nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhingia no ũyũ nĩ ũmwe wamo atĩ ũmũthĩ nĩ tũraheana mbacarĩ ya andũ arĩa maraingĩra universities kuma kũrĩ day secondary schools na nĩ twĩna mbacarĩ ĩngĩ ũtũhete ĩrĩa tũkaheana mweri wa Januari kana wa ĩrĩ ya milioni 2 o wodi. Koguo nĩ ũthiĩte ũhingĩtie maũndũ marĩa ũtwĩrĩire na thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo tũgakorwo no tũraka irathi MCAs ũkamera na ũkamera mathiĩ na mbere na gwaka irathi o mwaka tũkahetũkia budget ĩrĩa o mũndũ egũkorwo agĩaka irathi kũrĩa wodi-inĩ citũ. Koguo mwena wa gĩthomo nĩ twarithĩtie maũndũ mega na nĩ tũrakena. Twaingĩra mwena wa ũrĩmi tũgakena nĩ ũndũ wa ideas nyingĩ iria ũkoragwo nacio. Atĩ rĩu ningĩ nĩ ũkĩte na idea ya ũrĩmi wa sorghum mwena wa kũrĩa ũguo Murang'a ya Kĩanda na nĩguo arĩmi mateithĩke. Na hau ũguo mbere-inĩ nĩ tũrakoretwo twahetũkia mbeca cia subsidy nĩ ũndũ wa iria na nĩ ũndũ wa mangoes. Koguo nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkĩgacĩrithia. Wa mũico nĩguo njikare thĩ rũhonge rwa health nĩ tũrakena mũno na mũingĩ wa Murang'a nĩ ũkenete nĩ ũndũ wa kandi tũreta Kang'ata Care tondũ nĩ raheana ũrigitani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ũraugire nĩ tũkuongerera mĩciĩ 10,000 na nĩguo mekĩrwo thĩinĩ wa programu ĩyo mathiĩ na mbere na gũteithĩka. Hamwe noguo nĩ ũratwakĩra mathibitarĩ Murang'a yothe kũndũ yarũma. Niĩ ngacokia ngatho tondũ ndakũrequest twake thibitarĩ ya Kandara nĩ wĩtĩkĩrĩte. Ndĩrarĩ kuo mũthenya wa ira na ndĩrakora nĩ hĩndĩ kũrahũrwo plaster wodi ya arũme ya atumia ona ya ciana. Koguo maũndũ nĩ mathiĩte wega. Thibitarĩ ũraka nyingĩ nginya kũrĩa ũguo Mathioya nginya kũrĩa Kĩgumo kũrĩkĩrĩria Kennedy Matiba hamwe na kũrĩkĩrĩria maũndũ mega thĩinĩ wa rũhonge rwa health. Ngwenda njoe mweke ũyũ na gĩtĩo kĩnene mũno ndĩmũrehere His Excellency the Governor wa Murang'a County. Rũgamai twamũkĩre governor witũ. Rũgamai, karibuni karibuni. Ai, wapi makofi ya governor tafadhali? Tuikareni thĩ. Wa mbere njokerie ngatho atongoria a kambuni ĩtagwo East African Breweries Limited kana KBL ĩtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Eric Kennedy tondũ nĩo masponsete semina ĩno magĩũka nĩgetha twanjĩrĩrie program ya kũhanda sorghum Murang'a. Mahũreni makofi. Njokerie kambuni kana bengi ĩtagwo Amica. Ĩyo nĩ bengi ya gũkũ gwitũ Murang'a. Nĩ marutĩte mbeca cia gwĩka igongona rĩrĩ magatũma kaunti ĩno itũ ndĩkahũthĩre mbeca gũcokanĩria andũ aya othe na tũmahũre makofi nao. Tũhũrĩre makofi women rep witũ ũgwĩtwo Betie sawa. Oso tũcokerie ngatho MCA aitũ othe. Mahũreni makofi na inyuĩ arĩmi nĩ gũka. Wa mbere nyambe ngwete eka ũndũ mũndũ wa gweta hau kegiĩ ũrĩa ranking ĩreko ya governor. Njuge ithuĩ tũticindanaga na mũndũ, ithuĩ tũcindanaga na thĩna na nginya mũthenya ũrĩa tũkanina thĩna gũkũ Murang'a ithuĩ tũĩ twĩ thutha. Ithuĩ nĩke tũrute kĩo nĩgetha tũnine thĩna thĩinĩ wa Murang'a. Wa kerĩ ithuĩ meciria maitũ nĩ kĩndũ gĩtagwo devolution ehutie matũra mothe na kila mũndũ wa Murang'a tondũ twĩ ciana cia Ngai. Arĩa tũthiaga kanitha wa Catholic nĩ tũinaga Ngai nĩ wendo atwendete ithuothe hatarĩ mũthutũkanio. Nĩkĩo kwa mũhuano kĩroto gitũ nĩ tũthondeke ECD citũ ciothe 660 cihuane academy. Ngacokeria ngatho MCA nĩ tũteithanĩtie nao program ĩyo. Nĩkĩo okorwo mũndũ wothe wĩ wa day school citũ ciothe na nĩ ahĩtũkĩte Murang'a yothe ahĩtũka athiĩ university nĩ tũramũhe ciringi 12,000 na nĩkĩo mwĩha aingĩra university. Nĩkĩo primary citũ ciothe mwana ahĩtũka study 8 akĩingĩra form 1
whether atongoria no ari na magana merĩ kana magana matatũ no ari number 1 number 2 number 3 tumuheaga ciringi 15,000 akĩingĩra secondary hatarĩ discrimination. Nikio twokire na kĩndũ gĩtagwo community projects. Iyo nĩ idea ya kuensure gũtirĩ ward ona ĩmwe kana MCA akarũgama auge ward yakwa gũtirekwo kaũndũ aca. Nikio tũheaga ciana ciothe ngiri 42 ũcũrũ hatarĩ kanona kamwe karaga kũnyua ũcũrũ thĩinĩ wa Murang'a County wa ICD. Tondũ twĩtĩkĩtie na idea ya atĩ ndwagĩrĩire gwĩka kĩndũ gĩtagwo discrimination kana gũkorwo atĩ itũra o itũra rĩtiraigua devolution aca. Neke tũtware Murang'a itũ ũndũ ũmwe. Ũmũthĩ tũkĩte na maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere tũkĩte haha nĩ ũndũ wa mbacarĩ. Mbacarĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa program ĩtagwo Nyota Yetu na matihetwo ceki ciao mũtikamake, nĩ mũkũheo ceki cianyu ũmũthĩ mũinũke nacio. Akerĩ andũ arĩa me thukuru cia day ũguo ndagweta nĩ njũĩ mwagire mũheo mbeca nĩ thirikari nene, no ithuĩ nĩtwokire na rĩciria rĩa kũmũsupport nĩgetha ona inyuĩ mũigue mwĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na he bata na Deputy Chief Whip nĩ augire ciana cia day nĩtwagire tũciĩcirie na njĩra nene mũno, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Ta rĩu ithuĩ twathomagĩra thukuru cia boarding, no umenye mwana wa boarding ta ithuĩ ũgũthoma kuma thaa 2 nginya thaa 10:30 ucoke uthio thake ucoke igikinya thaa 1 kana thinaca na nuthu ucoke wika preps ukinyie thaa 3:30 hwaini kiroko ukirio thaa 10 11 kana 12 uthio thome preps hakuhĩ thaa 2. No mwana wa day ndakoragwo na munyaka ũcio, akinyaga thaa 10 ikirika ũguo akajia guthambia kirathi hakuhĩ thinacara afu akajia kuinuka kwao. Tatua mwana umete kũndũ gwĩtagwo Karega na kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo Ngoda, agĩgaikũrũka kũndũ gwĩtagwo Kamũkabi aringĩrĩre nginya Ngoda, macio nĩ mathaa matatũ agĩgakinya kwao Ngoda Kĩgumo. Ũkinya mũciĩ akerwo nĩ mũciari tanjĩrĩria gũkama, akanjia gũkama, arĩa anjia gwĩciria homework thaa 3 kana thaa 4, akĩrĩkia ũguo agakoma. Kĩroko wewe boarding ũgĩthoma prep, mwana wa day nĩ gũikũrũka araikũrũka agĩthiĩ thukuru. Mwana ũcio ũkiona akĩnyita C+ thukuru ya day ĩramaanisha angĩathire boarding angĩomire na A-. Nĩguo ni mwana ũcio akoragwo akĩringĩrĩra kũndũ tuge nĩ mwana wa mũirĩtu mahuti-inĩ na nĩ kĩroko whether nĩ kurire kana gũtinaura. Tarĩu ciana cithomagĩra Vithuramji secondary, imwe ciumĩte Kabuta, ingĩ cikauma Gĩtũngano, ingĩ cikauma kũndũ twĩtaga Mwĩrua, agĩkaringa mathioya na rũĩ nĩ rũtuire no arĩkinya thukuru. Nĩkĩo ithuĩ tũugire nĩgetha twĩre ciana icio nĩ tũmwendete, nĩ tũkũrũgama na inyuĩ ithuĩ o mwaka mwana ahĩtũka day school tũrĩ kũheaga mbeca cia kũingĩra university. Nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge ciana nyingĩ iria cithiaga day school ũngĩciũria ti kwenda kwao, nĩ tondũ nĩagire mbeca cia kũingĩra boarding. Na nĩkĩo ithuĩ twĩ ta andũ a Murang'a nĩke tũgĩe na tha twĩcirie ciana icio mamenyo ndũkemene ndũgethũre ona gĩkorwo wathire day school. Na nĩkĩo twĩ haha gũgũsupport na gũkwĩra nĩ tũkwendete na nĩkĩo tũrakũhe ngiri 12 ũingĩre university. Njoke ngwete maũndũ merĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ. Murang'a ĩkoragwo na kambuni 5 cia maĩ, no kambuni o 4 ciĩtĩkĩrĩte gũka mwena wa county. Mwasco ya Murang'a taũni na Mbiri, Kahũtĩ ya mwena wa Kangema na Kĩharo ya Rũgongo, Gatamathi ya Mathioya na Gatanga water company. Kambuni ĩtagwo Muswasco ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire Kandara, Kĩgumo na Maragwa, ĩyo ndĩrĩ moko-inĩ maitũ. Marũa nĩ mandĩkirwo nĩ waziri wa maĩ akiuga ĩyo ndĩkwamba gũka, na nĩo marongereire maĩ, ti ithuĩ nĩo marongereire maĩ. Ithuĩ tũramerire tũtikwenda maĩ mongererwo kũringana na meciria maitũ.
marauga ati mahetwo rutha ni thirikari iyo yahitukire ya county no ithuĩ tutire thirikari iyo ithuĩ twĩ thirikari njerũ na tutikwenda andu mongerwo mai to ni twĩ thĩna ũrĩa andu marona thaa ici. Njoke ngwete ũhoro wĩgiĩ Murang'a Youth Service. Bũrũri ũyũ witũ ithuĩ atongoria niĩ ndĩrĩ ũmwe wao nĩ tũhĩtĩirie andũ anini na twĩcore tondũ kwĩna andũ anini aingĩ mũno magĩte mawĩra na nĩ ũndũ mũũru mũno atĩ ciana irathoma cikarĩkia mathukuru cikaga wĩra na nĩ tũraringwo nĩ tha na neke njuge ithuĩ atongoria mũndũ wothe mũthure twagire twĩre mũingĩ wa Kenya twĩcore maita 50 tondũ nĩ ũru mũno ciana cikaga mawĩra na mũndũ hihi mwana wa mũirĩtu hihi ena kana kanini ararera na nĩkĩo ithuĩ tũkiuga tũkũnyita itemi atĩa thĩna ũyũ wĩgiĩ ciana ici. Tũkiuga kaunti ndĩngĩhota kwandĩka andũ aingĩ wĩra tondũ nĩ ngirie nĩ tũkorwo twĩrĩtwo tũtikarĩhe mĩcara budget itũ ĩkĩre 35%, thaa ici Murang'a tũrĩhaga 44-43%. In fact twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩbuta andũ no ithuĩ tũkĩrega tũkiuga tũtigũbuta mũndũ tondũ mũndũ ũcio na family mũndũ ũcio na ciana. Ithuĩ tũgwĩkĩra kĩo tuongerere mbeca citũ iria tũrogotaga own source revenue nigetha tũtigakinye andũ twanjie kwĩrwo tũbutie andũ to ithuĩ tũtirenda gũbuta mũndũ ona ũmwe. No nokorwo tũtingĩkĩandĩkana rĩ nĩ atĩa tũngĩka tũteithie ciana icio. Meciria maitũ nĩ maya, tũgĩũka na program igĩrĩ, ĩmwe ĩtagwo internship program. Ciana icio thomu itarĩ na mawĩra cigoka gwa county onokorwo nĩ mwaka ũmwe cigoka cika get skills cikarĩhwo kanyamũ kanini ona naci save mbeca icio cithiĩ cikaige wĩra wao na tondũ nĩ ciagĩa na skills ciathiĩ nja nĩ cigũtuĩka more marketable. Na nĩkĩo tũranĩire mawĩra ma internships cia ECD cia nurses acio makũingĩra ti wĩra permanent no mweke o mũnini wa gũtũma mone magĩe na skills. No arĩa matarĩ athomu na nĩ waingĩrĩ tũkũmeka atĩa? Nĩkĩo tũrokie na rĩciria rĩrĩ, o wodi ciana 30 tũkamahe wĩra wa kũhata taũni citũ. Kwanja taũni citũ cina gĩko kĩingĩ mũno na nĩ go understand tondũ Murang'a ĩkorwo na andũ 200 peke yao arĩa mahetwo wĩra wa kũhata matingĩhota kũigania Murang'a ĩno itũ yothe. Ithuĩ nĩgetha tũgerie ku address that deficit tuga tũkoya ciana 30 o wodi tũmahe wĩra wa kũhata taũni citũ. Tũkamareha ciringi 400 nĩ ma mũirĩtu kana mwanake, 100 nĩ rĩa mũciari akarĩa. Na mũciari gũtiga kĩndũ arĩrutaga, we mũciari wagĩtũrerire no gĩtũrehe thĩno no kĩng'ang'ana mũno na mũtũrĩre witũ neke tũgũikagĩrio 100 rĩu wĩikaire mũciĩ. Ningĩ nĩ tũĩ twagũikĩria 100 rĩmwe ũrĩrokaga ũtukũ ũkera kĩmwana gĩaku tokĩra ũthiĩ ũkahate taũni. Nĩ tũĩ ũguo, rĩu nĩkĩo tũrauga ũheo 100 rĩmwe. Mwana ũyũ waku ahata taũni citũ akũhata mĩeri 2, mweri wa gatatũ agatiga kũhata tũkamũtwara kothi ĩrĩa mwana ũcio akwenda. Na ĩkorwo nĩ njuĩrĩ, na ĩkorwo nĩ gwĩkĩra tairo, na ĩkorwo nĩ wiring, tũkũmũtwara college citũ na ndakũruta ciringi ona ĩmwe. Na tũmũrĩre gĩthomo kana kĩgerio gĩtagwo kĩa NITA. Arĩkia gũthoma mweri ũmwe tũgacoka tũmwe ciringi 15,000 akaiga wĩra. No mũno ndagweta ũguo nĩ gũcokeria ngatho atongoria, mũno makĩria MCAs, mũno makĩria chiefs, mũno makĩria aruti a wĩra county. Niĩ ngamenyirie mũno ngamwĩra Ngai amũrathime. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, tũraneire program ĩyo andũ maraumĩra, nĩ njũĩ nĩ mũrahũragĩrwo thimũ nĩ andũ makĩmwĩra ndamũthaitha nyandĩkithia nyingĩre program ĩyo. Ngĩmũthaitha ngĩmwĩra please tũtigeke kamwene
tutigeke ukora neke etuike free and fair na ndiramakire muno andu maraumirie anake anyu na iretu kura nego ikio ciraikagio ballot mundu aroyaga uria waheo anake agiothe makahura makofi na matinarehe thina hau neho ndiramenyire Murang'a ĩno itu na tunine ungumania na nitukunina ungumania na anake acio Ngai amurathime mwina iretu ate ndronire video kundu wetagwo Muruka Kandara anake maumirite hakuhe 1,000 na iretu magaikara thi makauga ucio ni aheo ballot makahura makofi na makaino makauga ithu ni twiganira tondu yuma free and fair ndamuthaitha andu a Murang'a neke twikage maundu hatari ungumania tonie county icingi ati na tunine ungumania thini wa Murang'a nie jokerie MCAs tondu ni njui murai na a lot of pressure ya gwikira andu aria arata aitu ona ni ndi arata aingi aitu no ndamirasha ndigukurehe mwana wa mami wa tata ndikurehe cousin neke we woe ballot urio gucinda acinde na andu acio othe maroirwo gutirio nomwe urarutire ciringi ona emwe na niguo tukwenda Murang'a twerie ungumania nie ngumwira airetu na anake aria mutano na chance iyo nitumwendete na nituramwiciria aya maigira rita riri mweri wa January nitukuoya group iyo wengi irute wira ucio nigetha tuthi tukioyaga andu aingi ithuothe tuingie thini wa program ino tuteithie mbe ino itu nini itai na mawira ninguthaitha also MCAs tware supplementary budget program iyo tumiongerere mbeca gucoka ngwete horo wigie maundu maria mamwe tukoretwo tugika tukimwirira horo wa githomo hakinya githomo nikio twi haha muthenya wa muthi tukoretwo tugithi na mbere na nyota yetu program tugathi na mbere na basari citu na muthenya wa muthi toka kunyitira ciana cia university cia day school na mweri wa January basari atuheanaga ya wodi tuhete MCA o wodi milioni 1 mwaka guka January tukaheana milioni 2 ciana nyingi giciteithikire wodi-ini then tuheanaga mundu wothe number 1 number 2 number 3 aria mahitukite thiini wa primary citu ciothe mwaka guka tukuheana number 1 number 2 number 3 number 4 number 5 thiini wa KCPE exam wakeri gwete oro wa Kang'ata kia iyo ni program igeragia kunyitirira andu aria matari no hoti makona mirimu mundu hiyo koragwo na cancer mundu koragwo na murimu wa shukari andu ame mirimu yo miritu last year twaheire micii 20 mwaka uyu roka tukuheana ciana micii 30 tuongerere makinye 30,000 recruitment ekwajia October nitukumwanirira uria igwikwo nigetha mundu kwenda kadio nena thina ucio aigire thini wa kadio uhoro wa subsidy no itu iteithagia akuya arimi 20,000 njokerie amika ngatho tondu amika ni makoretwo nikuo tukoretwo tukirira arimi aringi mbeca o mweri arimi aria metikire kuingira ni monaga kanyamu kanini makahota kugura cumbi makahota guthomithia ciana ciao kuringana na productivity iria mari nayo njuge wakaida gaka tumarihaga na rita iria marutite January mwaka uyu tondu ni thirikari ya county ndikoragwo na budget ingihota guthio gicenjagia nijuaga arimi magituria niki gitumi mwaga gutuongerera onokorwo productivity yakwa ni yongerekeire ngamera pole ni tondu wa budget citu uria ciko ciguana budget ya county thomagwo rita o rimwe koguo mwaka mweru ni tukamua either aya mekuo thiini tumongerere mbeca kana tuongerere aria matakorwo thiini wa subsidy itua niri arimi ni wega aria me thiini tumongerere kana hihi acio meja wa subsidy ya milk tumongerere ithuĩ meciria maitũ tukona neke acio meja tobe tumecirie ona makioneka nyamu kanini
no nĩ tũkaria na inyuĩ tũmenye the way forward. Hau hegiĩ ngirigaca oco ngwete horo wĩgiĩ kĩganda kĩrĩa kĩa harĩa kĩa Maragwa. Kĩganda kĩu gĩkoretwo nĩ gĩakĩtwo wega gwakwo na no wega, no nĩ gĩakinyire handũ gĩkĩanjia kũgĩa na hathara nene mũno, na hathara ĩyo nĩ mbeca ta ici citũ cigakorwo cirakio handũ ciwona tarĩ o kĩrima o ta kĩrima. Rĩu tũkĩona tũgwĩka atĩa, tũkiuga twambe tũrũgamie twĩcirie tũgwĩka kĩganda kĩu. MCA nĩ ega mũno makĩhĩtũkia motion makiuga tũgĩkĩre lease tũkomborithie, na no wega, no kĩũria tũkũheo no gũkomborithio no kũheo that lease nĩ mũndũ private kana no. Twathugunda meciria maitũ tũkĩona kaba tũnengere arĩmi a Murang'a maran kĩganda kĩu. Jokeria ngatho MCCU nĩ organization yanjĩrĩirio nĩ county ya arĩmi, na nĩyo ĩkoragwo na arĩmi arĩa aingĩ thĩinĩ wa Murang'a. Ithuĩ meciria maitũ nĩ tũnengere MCCU nĩyo mangĩhota kũran kĩganda kĩu, na very soon nĩ magũka twandĩkanĩre agreement tũmahe kĩganda kĩu, tondũ gavana ya Murang'a ndoĩ cooperate kĩganda ketwari horo wa ma. Mũrĩmi nĩwe ũtindaga na ng'ombe, no ũĩ kũran wĩra ũcio. Ningĩ tũra propose tũhe arĩmi aitũ arĩa makoragwo me under MCCU, na nĩ metĩkĩrĩte nginya kuoya assets and liabilities. Tuna program ĩno ĩngĩ tũnyitanagĩra na members of the county assembly ya community projects. Njuge ndĩnyihĩtie mũno ngacokia ngatho tondũ nĩ twathondekire natharĩ citũ 130 mwaka ũcio. Nĩ metĩkĩrĩte na tũgapromisia na rita rĩrĩ tũgũthondeka natharĩ ingĩ njerũ 200 cihuane ta academy, ciana cianyu cithiage kũndũ kwega. Also nĩ tũheanaga mbeca, mũtumia angĩritũha tũmũikagia kanyamũ kanini. No nĩ ngwenda ndĩmwĩre tũheanaga mũtumia akinya mweri wa 7 ti mbere. Maigua ũhoro ũcio? Na aritũha mũthenya wa kũgĩa kana akaheo 2,000. Koguo ti 6,000 nĩ 3,000, tondũ aheo 1,000 mweri wa 7 acoke aheo 2,000 mweri mũthenya wa kũgĩa kana. No nĩ wega mũthikĩrĩrie wega na mũthikĩrĩrie. Mũtumia angĩaga kwĩyandĩkithia mweri wa 7 acoke hĩndĩ ya kũgĩa kana oke, tũtimũheaga. Twendaga ambe eke registration mweri wa 7 nĩgetha a qualify kuona mweri akĩgĩa kana. Tũtiekaga ũguo atĩ nĩgetha mũgĩe ciana nyingĩ. Aca tikio. No Biblia yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria, thieni mũiyũrie thĩ no mũmĩke atĩa, mũmĩtorie. Itua rĩa ciana iria ũkũgĩa ti rĩakwa, aca, kana rĩa mũtongoria ũngĩ, nĩ rĩaku we mũciari. Twekaga ũguo nĩkĩ? Twendaga aciari magĩre ciana thibitarĩ nĩguo kwĩna experts, na metĩkĩra gũka kĩndũ gĩtagwo antenatal clinics. Mwana arorwo ũrĩa ahuana, mũtumia ahuane atĩa, na nĩgetha mũtumia agĩũka kũu gwitũ akanyua gathubu nĩguo tũmũikagie gakiri kamwe. No nĩ wega njokere, angĩkorwo ndwekire registration mweri wa 7 ndũngĩ qualify hĩndĩ ya kũgĩa kana. Also gwete horo wa smart city program. Smart city ĩkoragwo program ya kwenda gũteithia taũni citũ. Program ici nyingĩ ũngĩtua kũrora andũ aingĩ arĩa marateithĩkania icagi-inĩ, ta rĩu okorwo nĩ ta subsidy nĩ arĩmi a ng'ombe, okorwo nĩ ta ũmũthĩ twamwĩtĩra ũhoro wa sorghum nĩ arĩmi a nagũkũ kĩanda, no ikaria taũni no mwaka tũmecirie. Na nĩkĩo tũkĩna idea ĩno ya rĩrĩ, gwĩkĩra rami nĩ kĩndũ kĩ goro mũno, no tũngĩkĩra rami thoko citũ twateithia andũ othe nginya icagi-inĩ nginya taũni, tondũ othe mokaga kũruta biacara hau. Njuge mwaka ũcio ũrathirire tũrakĩrĩria rami thoko ya Gatũra, kũrĩa Kandara Kabati, kũrĩa Kangarĩ Kĩgumo, kũrĩa Maragwa harĩa ya borithi, gũkũ Murang'a taũni Kahatia na Murang'a Kĩharũ.
okorwo nĩ area ya mathio ya Kĩrĩa-inĩ, Kangĩma thoko ya Gakĩra. Mwaka ũyũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na program ĩyo nĩgetha tũnyitĩrĩre aikari a taũni ona hamwe ũcũrũ. Ngũrĩkia na kũmwĩra apart from ũhoro wĩgiĩ ngirigaca ũyũ wa gĩthomo, twĩna ũhoro mũthĩ wa sorghum. Ũhoro wĩgiĩ sorghum na kĩndũ gĩtagwo road grass. Road grass ĩno nĩ nyeki ĩrĩa ĩthondekaga kĩtagwo hay. Andũ ana gũkũ rũgũrũ aingĩ magĩraga nyeki ĩyo kũndũ gwĩtagwo Laikipia kana Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Kieni. Rĩu tũreciririe andũ magĩrage na kũu nyeki-rĩ, neke magĩrage Murang'a ya Kĩanda, matigathiĩ kũndũ kũraihu. Nĩkĩo tũramũhe nyeki ĩno mũhande. Naguo ũhoro ũyũ wa sorghum, oguo mũkwĩrĩtwo, andũ a rũgongo nona tũmaheaga support o mweri o mweri o mweri. No twarora andũ a Kĩanda tũmaheaga o mweri tu mĩeri 3, January, February na March, hĩndĩ ĩno mararĩma maembe. Rĩu tũkĩmoria nĩ atĩa tũngĩka kaũndũ kangĩ onao mĩeri ĩno ĩngĩ onao magateithĩkaga. Nĩkĩo rĩciria rĩrokire tũmaethere market ya East African Brewery, nĩkĩo ũmũthĩ tũkũmahe kĩndũ gĩtagwo sorghum. Na mũthikĩrĩrie wega, sorghum yendaga andũ mahande marĩ aingĩ hamwe, ndũkahande wĩ nyoike tondũ nĩ ũgũthumbũrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo nyoni. Neke ndĩmwĩtĩre officer wĩtagwo Eric Kiniti kutoka East African Brewery, aya nĩo marĩ mũgũragĩra sorghum. Mũhũreni makofi. Ngai agocwo. Uguo mwaigua njĩtagwo Eric Kiniti, ngoragwo kũrĩa East African Breweries as the corporate relations director. Na ũmũthĩ njũkĩte kũrũgamĩrĩra mũnene wakwa ũtangĩhotire gũka nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ ma wĩra. No bwana governor, thengiũ mũno nĩ kũhe chance ĩno ya gũka haha na kũrehe andũ nĩgetha maigue ũhoro ũcio wa sorghum. I want to also thank all the elected members of the county assembly, the woman rep, and all the CECs and chief officers from the county. Twĩna gĩkeno mũno nĩ gũkorwo atĩ ũhoro ũyũ wa sorghum nĩ wakinya Murang'a, na Murang'a nĩ tũĩ nĩ ũndũ wa kĩo kĩanyu nĩ tũgũkorwo na mbegũ njega na nĩ tũkũhota kũgũra na nĩ tũramũgaranti thoko ĩyo atĩ nĩ tũkũgũra sorghum yothe mwakũria gũkũ nĩ tũrĩgũraga na tũgatwara kĩganda gitũ Nairobi. Koguo ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũkorwo atĩ twĩ haha na inyuĩ na nĩ mwamũkĩra ũhoro ũcio. Governor okire just 3 months ago gũtwĩra Nyera tũnyitane na andũ a Murang'a na tũrasign MOU nake last month, na nona ũhoro ũcio ũrathiĩ ũthiĩte na ũgathiĩ na mbere. Koguo tũrakena mũno atĩ andũ a Murang'a ya Kĩanda nĩ magũkorwo na cash crop ĩngĩ sorghum na nĩ twĩrĩ kũmũteithia. Tũkoragwo na program tũmĩtaga Mtamani Mali, tũrauga atĩ mũhĩa nĩ ũtonga. Koguo twĩna kĩo na tũramenya atĩ nĩ mũgũtũteithia na nĩ mũgũtũhe that crop. Nĩ kwendaga kũ-introduce my colleagues arĩa makoragwo hakuhĩ na ũhoro ũcio me harĩa. Aya nĩo mũrĩonaga kũu mĩgũnda-inĩ makĩũka kũmwerethera ũrĩa sorghum ĩkũragio. Hena Gerard Gacarũ nĩwe wĩ haha mbere na my colleague nake etagwo Jacob Gathigi, nĩo mũrĩonaga nao kũrĩa, na nĩũrona kĩo mũno nĩmekĩte shati ciandĩkĩtwo Mtamani Mali. Koguo ndĩna gĩkeno mũno bwana governor, nĩ your support na nĩ tũgũkũria maũndũ mau. Thengiũ mũno. Haya, mũthenya ũmũthĩ nĩ tũsupportĩtwo nĩ Amica, reke ndĩmwĩtĩre Amica CEO nĩ another corporate sponsor ya event ĩno, so tũmũhũrĩre makobi. CEO wa Amica agĩũka nĩ akoretwo tũnyitanĩire nake na asante so much. Thank you very much, Your Excellency the Governor Murang'a County. Na nitukenete muno ritwa rĩakwa ni James Boy, Chief Executive Officer wa Amica Savings and Credit. Na karibu sana Madam Betty, Woman Rep wa county no itu ya Murang'a County, na all invited guests. Thank you nĩ ũndũ wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ tũkoretwo tũnyitanĩire na andũ abacukuru maingĩ
makiria arutwo aria aitu a days public day schools aria mekite wega muno na twina program etagwo VUCA mentorship program itu tutiheaga andu basari no ritumateithagiriria na life skills tukameka a corporate social initiative kana investment ya guteithiriria ya gucokia guoko kuria matura-ini maitu tondu amika ni mwe ni bengi yambiriirie miaka mingi muno 1960s kwoguo tukoretwo kuo miaka kuma 50 na makiria na tondu wakwenda gucokia guoko tukona tunyitanire na aruto acio aitu akuma kuria matura-ini tondu tu arimi aria makoragwo mari ene ciana icio ni arimi akahua aria mambirire cooperative ino na ni arimi a iria ni arimi a macani ni arimi a ngurwe ni arimi a mithemba yothe na turakena muno tuona governor witu ena initiative nene muno kinya kugeria gukinyira arimi angitaria akuria mwena wa muhuro kana mwena wa itherero kuria gukoragwo riua ringi tukoretwo tu supportite county government na kuriha subsidy twambiriirie na kuriha subsidy o mweri wa January February March hau arimi yothe a maembe nitwamahire subsidies na kwoguo ona iria nituramahe subsidy o mweri kwoguo ithuĩ twĩ bengi ya mika nituranyitanira na county government kwoguo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩratũma tũnyitanĩre na ciana icio na no nyende ciana icio ciũke na ihenya mũno haha narua tũgĩthiĩ tũrĩkĩtie tondũ time ti nene mũno twoire ciana 31 out of the 35 counties no nĩtuoete o mwana ti counties wards no nĩtuoete o mwana kuma arĩa mekĩte wega mũno kuma ward ciothe 35 no arĩa mokire na arĩa mahotire gũthiĩ na mbere na program marĩ ciana 31 na ici nĩcio ciana iria cioetwo gũthiĩ university kuma ward citũ iria ciatongoretie mũno na ciana ici nĩtũcithomithĩtie maũndũ maingĩ tondũ nĩũramenya aya nĩ andũ kuma maciarwo matarĩ moima kũrĩa kwao mĩciĩ ona he mũciari ũmwe wokire na mwana wake akiuga ndangĩmũtiga tukimwira we uyu ni ukumutiga ni uguthie tondu turenda kumuthomithia uria agahota guikara athie kuria university riria akorwo ari wika kwa tuthomithitie maundu ma life skills niguo makinya kuria university matikaye gwikora matikaye kugia na culture shock na tukamathomithia tukacoka tukamahe experience ya gukorwo wira-ini twarikia kumathomithia kirathi tukamatuma kuria branches magakorwo makimusavu moka makora kuo magathie kuria marketing makamenya uria wira ucio wothe urutagwo na tukacoka tukama allocate mentors o mwana haha ena mentor makaheo a manager uria uri mumentaga riu na kinya kuria university kumufuatirira gutigirira ati mwana ucio ni ahota kurikiria githomo giake uria tungienda riria marari guku turamaheaga stipend ya ciringi 10,000 o mweri na ningĩ nĩtũkũmahe kĩndũ gĩtagwo attachment mekuria university hĩndĩ ya kinya ya gũka attachment aya matirĩ ũkaga gũcaria attachment yao already nĩ guaranteed rĩu already ona mahana ũguo mahana o mũndũ ena hudi ya amika nĩmekũheo hudi ya amika mena laptop bag tondũ kũrĩa university o mwana nĩabataranagia gũkorwo ena laptop na kuri mekete wega muno mahinda macio turari nao mata mieri 2-3 na ningwenda gwita Lucy Geda na Kennedy Govi karibu sana Lucy ukuseme kitu kidogo hapa on behalf of the others haraka na Govi na muge kwa nyuneko na kuthomete atia what is your experience okay murega inyothe hamale twajitago Lucy Geda Joroge dathomeire Geda Mixed Secondary School Malagwa under the leadership of the principal Mr. Pius Kamau and ndahotire kunyita B- of 57 points na recently ndira litagwo Gedonario Kafutu na recently ndira admit Kalatina University to pursue Bachelor of Degree in Education Science. Nidrashokeria our mentor, the CEO at Amica Saving and Credit and all stakeholders
nĩ ũndũ wa ũrĩa mathondekete Novuka mentorship program tondũ nĩ hotete gũtũ equip na skills njega cia maica na cia nginya wĩra-inĩ. And to my manager Mrs. Esther Muremi, thank you muno nĩ ũrĩa ũkoretwo ũtũnyitĩrĩire Mother Care na ũrĩa ũhotete gũtũhe experience wĩra-inĩ. Thank you muno. Good evening. Mũrĩega inyuothe. No niĩ ndigũkĩaria Gĩkũyũ nĩkĩhũraga cenga ndagĩka ingĩ. Nĩngũigua ndĩtwarĩte Gĩthaka ngũtũmĩra Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Nyumĩte mĩena ya Kĩgumo. Ndathomeraga Karega secondary hĩndĩ wokĩte kuo na ndacokirie ngatho. Nilimanage kupata A- ya 77. Na sasa I am a first year student at Murang'a University of Technology, pursuing Bachelor's in Science in Software Engineering. And so I'm taking this chance to first and foremost appreciate my mother, who has taken a lot to bring up this man who is standing here. Niwe uderete kuma ndikamingiririe wiko guo muramuona. So I would like to appreciate Amica and their team. Mr. James Mboi, the CEO Amica, todo ndakinyete handu ginya campus ya otakwa guthieka. But thanks to him, I'm right here addressing this crowd. Na nĩ thengiũ mũno. Na nĩ ndacokia ngatho ngĩhoya Ngai amũrathime inyuothe. Niĩ kwa marĩtwa njĩtwa Virginia Bula Kĩo. Njikaraga itũra rĩa Karega Kĩgumo. So ũyũ nĩ mwana wakwa my second born. Na nĩ ngeneire Ngai mũno tondũ ti hinya wakwa kwaria ma. Ona ti ũhoti wakwa ni ũhoti wa Ngai. Mwana ũyũ kuma when he was young kakoretwo kerutanĩirie for kukorwo kanyitĩte A-, ona primary kaumĩte na A-, ketĩtwo kũndũ gwĩtagwo Peter Boys, kakĩnjĩra mam tondũ ndũrĩ na ũhoti rekethia hakarega, na ngĩ appreciate that, na kakĩnjĩra nĩkĩa kũmanage kũnyita that A-, na nĩkaingĩre kũu na A-, na kakĩcontinue na A- up to the head of secondary kithomo. So ni ndigeneire Ngai muno na ngakenera our governor tondu ugu atu supportite kwaria ma as a woman, as a single mother. In fact ni ngenete muno tondu gu ndiko tunyitirira na ngacoka ngakenera manager wa Mika. Ndakirire ndi mucii nigwa ndegwire ndahurwo thimu ngirwa Kennedy ni arendekana Mika. So ni ndacokia ngatho anene othe a Mika uguo makoretwo manyitirire mwana wakwa. I say thank you. Ithuĩ turauga atĩ turendera ciana ici maũndũ mega torĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa Genesis 1:28, mũthiĩ mũthereme na mũtorie thĩ. That is what we wish you. Na twĩ na kĩheo kĩa aya matongoretie haraka number 1, number 2, Lucy, we have your laptop here. Hii yote ni mali ya Lucy. Na Lucy ana bahati tondũ ni mentor wake. Kwa hivyo tutakuwa tukiongea mara kwa mara. Already akija university ndo nilianyandikira na akijira ni akinya. Asante sana, Mungu akubariki. Aya, position 2 we have Grace Joki Getao. Asante sana Grace Joki. Hii yote ni mali yako na certificate yako. Mtu akubariki na uendelee na masomo yako vyema. So thank you very much and may God bless you. Haya, mahure makofi. Kamwira muinite 1 minute. Neke oso tuheane ceki citu cia ciana cia day. Mukuheo ceki maita meri. So urehagwo ceki imwe ya 10,000. Afu ewe ngi ya 2,000 mugakorwo munyitanĩire. Nĩ mwanyita ũhoro ũcio? Koguo cigoka toto 2,000
12 koguo imwe nĩ ya 10,000 iwe ĩngĩ mũnyitanĩire mũrĩ andũ ta 5 so Kĩharũ constituency Margaret Waithira wa Cooperative University Township Ward na Paul Maina Kamunya wĩtĩtwo Dedan Kimathi ũkani haha mbere Maragwa Lucy Wanjiru na Ivan Jerry Kĩgumo Julius Ibao na Masharia David Kandara Wairimũ Gĩtaũ Mugure Kevin Mukeaha Gatanga Mugure wa Boy Kamaru Nyoike Peter number 6 Nikagima Mwangi Dixon na Mwangi Esbon Mathioya Nikanyige Okaha na Charles Washira acio angice kicanyu cirioho atabauke ukakijana utire urathomagira thuku iriku na wanyitire ki na kwanyu Murega Mwathani agocwo amaritwa jitagwo John Gitau ndirathomagira Guthuru Secondary School in Komoroka Ward in Kandara constituency and I managed to got a C+ na njethitwo Murang'a University of Technology. Mwathani arogocwo Bwana asifiwe hamaritwa makwa jitagwo Jackson Kufai mwana ucio utumite njuke ti wakwa ona ti wito ni mwana ndoire waitu athomagira Gathĩnja Secondary School ngimo support na njira ya kumwitira andu nigetha tondu ithe ndangihota oneta mundu gutire wokaga twamwire turi athuri eri twacemanaga mucemanio wa andu eri tukota kuri sigiri 30 nigetha tumutware thiini wa University of Dedan Kimathi riria twamutwarire yari surprise tondu twathie twerirwo tutingioerwo aciari mainuke ciana itigwo matigwo tukithie tukigura indo ngiriha 3,000 7,000 ndariha 7,000 the following day akinjira ni marega kuyurio matikwandikirwo kiona ki mainuke nginyagia marihe 20,000 our MCA ne gwenda kumu appreciate na ndamuona guku Madam Kang'ata ndamuhurira thimu anyongeire 3,000 nigetha hingie 20,000 mwana ucio atuike admitted Dedan Kimathi rĩu agĩthoma nane na B plain ya 62 points. Thank you. Haya ukamaitwo nawe vijana kanona nawe maitwo kamaitwo haya Murega rĩngĩ njĩtagwo Charles Washira nyumĩte Mathioya ndathomagira Molo Academy ndanyitire B+ ya 70 points. Thank you. Yes. Haya karibu Murega rĩngĩ njĩtagwo Ivoni Jerry ndathomagira Magato Secondary ngimanage kunyita C+. Bwana asifiwe. Maretwa rĩu Senjambi kuma Kandudu ndarugama handu hakairitu kau gatwo Margaret Waithira karathomagira Fithuramji. Haya uyu nake tumukumie Yesu Kristo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ni nanie no njokirie ngatho kwĩ gavana mwana ũcio wetwo Mugure Kevin Mwangi nĩ wakwa netirwo Tharaka University athomagira Gatitu Secondary Aishajiru anyitire ki C+. Sawa thank you. Sawa so gwiciria ni ngwenda gwita mwana uyu umwe ugwitwo uyu wa uretwo Margaret Waithira Kinyua ndio kaneho oka tuhe wakwa athomagira ku athomagira Mwiritu ucio athomagira Fithuramji no wa mwana wakwa koguo nie ndigacucu anyitire ki anyitire C+ kwanyu niku Kadudu sawa Moreni makofi maitucio no township ward twina mudreto Maina Paul Kamunyeko ocio kwanyu ni Gathĩnja kuria Kĩharũ constituency sawa eo nio 10,000 henegi ya 2,000 ukore waziri shuka 12,000 asante thank you Moreni makofi twina Kamau Wanjiru Kamau Wanjiru okay hena Wanyoike Njeri Yvonne karibu sawa okay Moreni makofi twina Bau Julius Njeri
Bao Julius Jerry. Thank you. Twina Masharia David. Masharia David. Kwanyu niko? Kagari. Magere kwiriko? Kumbe secondary. Okay, anyitire ki? Bia 62. Okay. Tothiare oheo ni mheshimiwa waku ugitomera sio hiyo ni 10,000 giri ufuate waziri mwena shiare ufuate waziri shihare. Twina Wairimu Gitau John. Wairimu Gitau sawa. Thank you Dihare. Twina Mogore Kelvin Mwangi. Twina Mogore Kelvin Mwangi. Na twina Mogore Wambui Bed. Mogore Wambui Bed. Okay. Sawa. Twina Kamau Nyoike Peter. Nyoike Peter. Oh, sawa. Kamaru. Uko twire kwa nyiniku na anyitire ki? Gitu ni Ithaga. Anyitire C+. Athomagira Gatho secondary. Sawa. Uthione mheshimiwa Duda haria nigetha gufuatirire. Oh, ni kakuzi vitu mbili. Okay. Sawa. Twina Mwangi Dickson Masharia. Mwangi Dickson Masaria. Ni wewe. Oka, utwire kwa nyiniku. Mwananyi teki karibu. Karibu Ni Edward Dickson Mwangi. Nilio Masaria. Hapa magari ya secondary school. Ari na C+. Kagema. Sawa, santi bieni hapa. Ashioke nyodo wa mother meke tudi hare. Ni Mungu ito. No tuna women rep atuarerie. Karibu mheshimiwa tuhure ni betie sawa dakika imwe nigetha akituongeresha then tutuimbie wimbo. Karibu. Betie ke. Sawa, karibu Beti. Fiber for Business ni ya guteithĩrĩria ahũri a biashara nĩ ramateithĩrĩria kũhota gũ-communicate biashara ciao tondũ maũndũ maingĩ rĩu nĩ mathiĩte online na hĩndĩ ĩrĩa wĩna internet ĩragũteithia kũhota kũrun na ihenya na ĩgagũteithia kũhota gũ-communicate na ihenya nĩ ĩgũtũma biashara yaku ĩthereme na biashara yaku ĩmenyeke thĩ yothe. For instance, andũ nĩ mareka ũhoro wa marketing online na nĩ gũteithia ona staff yaku arĩa mũraruta nao biashara gũ-connect na gũ-communicate. At this time and era andũ marahũthĩra WhatsApp mũno gwĩka marketing na gũ-communicate na staffs na gũ-communicate na customer ao. Nĩ gũgũteithia ũkorwo ũkĩhota gũ-communicate wega ũtegũkorwo na thĩna.